muciari agakwira nataka unipe 500 ndungiaga ona ngikorwo ni emergency ndungiaga tondu Ngai ni atwikire wega kitambo ni hoye ugikurumaga na nda Ndukamake mwana witu ati ulinyang'anywa mpaka neti ya ai. Acha nikwambie ndukanainamirira mundu nigetha ndukatunywo kindu tunywo biu reke agutunye Ngai akuhe kiria gigiaku mulisikia nikisema hapo nagongesha gari yangu andu marona tari kunana but I'm happy tondu ndaikarite maisha maguthirete nuo Taici ugo ni ngimeringithia njuge ngumeikia mutaro ndimikia mutaro njoke menye uria nguma mutaro-ini ucio no ni nditiaga ni no na kuo ko ni kuo gwitia nitaringa kabisa blessing. Hai mami. Poa sana. Togo thikiriria haha. Ni nduta wira wakwa itekwenda kumenya aria mararekodi ndamerire mundu enda kurekodi athia karekodi na kuu ndinganaga na tuona kuona ndingithikiriria itangigithikiriria uria ndirariria kiri ni ndiraririe na ndinaria ndi murebi no njiraga Ngai blessing niyo Ngai aturathime tondu ni njui muthenya muthenya he atura maconokete makageragia kuhitha uthio wao makarigwo ni naku ndakwira ni uria Ngai egwika ni uria Ngai egwika blessing ngwira ni tuguthi muthenya umwe gwitu wone aciari akuria maiganiririe uria magiire gikeno aciari acio maturaga na kieha ma I know ate muciari ucio ni arakwira nataka kitu kama hii na una afford na unampea mari gutire gutindogira mundu he tha ici ni akwira ugatuma ucoke mundu oke haha ige ni uretia tareke yetie riria tari na kuria riri mwariku mumwire ndaretia mwariku mumwire ndaretia kwani sa ndiraigua kimacokeria wega muno acio aguka kuria tuciuria tu twa wana matumitwo ni tumoe mako matumitwo ni timu mungethaniro riu mokaga na tubita nezi twao guku moke na tuo kana muikari ithu turi arathime na tugutura turathimitwo thu citu iconoke Ngai niwe oi kuria turutire aca ni tuguthie muthenya umwe ku kiria keno na tukera ifu twi kuu tukeina gicandi na mama I remember nyumba ya mami witu yarega kurikio mami anjiraga riu ngutura Ngai blessing tareke mami witu ikare wega tondu nginya matharau maria mami witu ane kona ndie ndira maidi mwenda kurekodi muthii mukarekodi mami witu matharau maria anekwo ma Ngai ma aici ni mweraga ka vizuri ukunywe ukule na ukunywe ukare thina uria mami witu kwi Ngai matu-ini tareke mutumia ucio akene mutumia ucio reke akene na mundu wothe ungigeria kuga ati mutumia ucio ndagakene reke mutumia ucio akene kuhinde mwari arira ndathie thiguku ngekaga ma TikTok ndi gwitu nie gwitu ni riu ni ndirakenera tondu ndirahotire gucenjia muturire batuku reke ngwire blessing gutie kindu kiruta kurerwo na thina ugacoka ukahika ukambirira mundu kuma scratch mukambata weciritie tondu ni morara thimo mukurugamia nginya aciari anyu maikare wega all of a sudden kiundu gigoka aciari aku magatigwo uria marari kwanja na matharau maingi muno but Ngai nake akimenya mwana tondu ni endete aciari ake maikare wega ni aciari akwa ni anini muno blessing mami witu ona ndakinyitie miaka 60 by the way wow ni mundu yang mami witu ndakinyitie miaka 60 mami witu ajiarire na miaka 17 so mamangu hajafikisha miaka 60 hajafikisha bado ma mami todo kinyitie miaka 60 so soke wonete muciari ucio nginya ndari aragutha miaka 60 ati ni ambiriria reke ikare wega Ngai no ni nditumaga tuko na muthenya no ni ngituma ni menyaga ndiretuma ni undu wake ni muciari ucio kwa ndingenda kuigua no agerere ruo rungi ta ruri agereirio ni mundu ati iguru ri mbeca Ngai agatuika mundu agatuika Ngai yake ati mumuinamagirire muciari arutagwo mugunda ena giko na mundu ndangiconoka na nginya korwo ni nyina ndangika uguo inywe muraiga ati ni aretia mata makai menyaga igwitia na gukenera kirathimo tarekei mwana uyu wakene hari arutitwo ni Ngai ni hanene angiaitu mungiheo rugano rwitu ri ni Ngai wokire na agituiguira tha rekei andu makene ni reke gwira blessing ni Ngai no akorwo ndahete mbeca nyingi no nona icio nini ngoragwo nacio
wĩna niĩ nĩ thayũ cingenagira ndĩcirĩaga na thayũ. Ciana ciakwa kĩrĩa cienda nĩ cionaga. Mami witũ aciari akwa we nĩkĩ nawe nĩ karare kĩyĩtu kĩ haha. Mami witũ kĩrĩa enda nĩonaga. ndeci Kĩrĩa mami witũ aciari akwa kĩrĩa aciari akwa menda nĩ monaga. ma So gũkĩaga gũkenerera mũtũrĩre nĩkĩ blessing nĩ kũmenya atĩ thaa ici ũguo ndingĩthiĩ. Niĩ tene mami anjĩraga ndĩrenda ngiri, ngarigwo rĩu mami aranjĩtia ngiri ndĩmũrutĩre kũ. mai Na hĩndĩ ĩyo kũmwĩra ndũrĩ ngiri na nĩ ũrakĩona we nĩ ũrakĩona andũ amwe marathiĩ na ma V8 ũkũmwĩra ndũrĩ ngiri na kwanyu kwĩna V8 ĩraingĩra mũrango-inĩ akuga nĩ kũrega ũrarega. na kwanza hĩndĩ But ĩyo nĩwe ilifika mahali sasa nikakuwa open na na hĩndĩ ĩyo nĩwe mwene mbeca so ũkũmwĩra ndũrĩ ngiri onaga mwana wakwa tataramenya ndwambatie kĩhumo na ũrĩa ndakĩmona gũkũ na Sabina matũmĩte request. ndiũĩ no Sabina nĩ ndakona kĩhumo nĩ ndĩmuonire nĩ ekũnjĩragĩra ũrĩa ngwĩka atĩ ndiambate haha tũhũre mũcene hanini Kĩrĩa nĩ nda kĩhumo haha ona bate na gũkũ no niĩ okorwo andũ megũtũra maugĩte nĩ ndetĩire Ngai nĩ andoria 25 gakinya rĩthiĩ gwitũ njoe video nakuo. I'm happy niĩ ndĩ mũkenu blessing nĩ ũrĩa Ngai witũ acenjetie mũtũrĩre wa ciari akwa thutha ũyũ. maũndũ marĩa ekĩte niĩ ndĩkĩũĩ ũrĩa Ngai ekĩte ona ingĩaga maũndũ maingĩ mwaka ũyũ ndĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Mami witũ nĩ araikara handũ hega, nĩ arakoma handũ hega, nĩ ararĩa wega, nĩ arona kĩrĩa arenda through me. Ngai Ngai mwĩna mũbango wa gũtũrũnda kana ndĩecigaroka gaikarĩte haha gairĩtu karĩa gaikarĩte haha karathaka na tablet yako rĩu karathiĩ kwĩgarũra we coka na uko na kũmenya nĩkĩĩ tũreka haha nĩkĩĩ tũrauga nĩkĩĩ aramĩhagũrania ararigwo mamu nĩkĩĩ anegenirie waki rĩu ndĩ bedroom yakwa rĩu ndangĩkoma itakomete rĩu aikarĩte haha nĩ gũthaka arathaka no acio angĩ metoro. Ona no tene akĩrĩ thaa thita na ndagĩka 17 ndangĩkome ũtathiĩte ũrĩrĩ aca ndangĩkoma ndũĩ rĩu egwĩciragia ndoka gũkũ ndoka toro rĩu etagĩrĩra ngome nĩgetha nake athiĩ agakome rĩu ũndũ arona nĩ ndaria na thimũ nake oya tablet yake tũgĩcindane rĩrĩa bacererwo napatanga kama wamelala ngorega makomete ndĩ ndacererwo kaesi kasalimike sana ndatunyirwo indo ciothe woi ndirĩ ndona wa kũnjoya narĩ ndũgame ma watunyirwo indo nũ oya Ngai mwambatie kĩhumo arakwĩrwo mwambatie Ngai thikũ ici tũmaka nĩ gũtunywo kĩndũ thikũ ici nĩwona gũtunywo kĩndũ roru no ndũgatunywo muoyo nĩ Ngai kana ũtunywo moko muoyo nĩguo wa bata kũrĩ indo ciothe merĩ ũguo nĩguo wa bata na mkwaje tuko poa kĩhumo niĩ ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩu nĩkĩo kĩburi kĩrĩa tize nakĩo rĩ nĩ agĩtue Pro Max rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo ekĩire nyina rĩ ai ikue Pro Max sasa okay mwana we nĩone mwago wakua nĩ wora ona we harĩa Ngai egũkũhotithia ona mwago Betibayo thaa ici ndangĩkena Betibayo thaa ici ndangĩrĩa Betibayo thaa ici ndangĩina Betibayo thaa icio na ngĩenda kawaini ndangĩona Betibayo thaa icio na ngĩenda kagũkũ ndangĩona rekei mũndũ akene ihinda rĩake rĩakinya tondũ wakua nĩ wora kana tiguo kĩhumo nĩma ithe tũtokorwo tũngiugaga anga etagwo no niĩ nĩ gakuri mongeraremera no niĩ nyona andũ makĩrumana na gũkũ ngarigwo nĩkĩ mũrauga no niĩ blessing thaa ici ũguo no korwo ingĩakuire February Valentine angĩ makĩgũranĩra mahũa mangĩgathiĩ kũrĩmĩra gaburi gakwa nĩ ũrĩa kaurĩrĩirwo hau
na cicoke cithiĩ cikanyue cicoke cithiĩ cikarũndanĩre ngari-inĩ ta ũrĩa cirekaga na gũkũ. Ndakwĩrania gaburi gakwa nĩ mũngĩrarĩ no menye ndeto ici cingĩahũrĩrĩirwo igũrũ tondũ menye rĩu gũtianjũĩ mũno kũngĩratuĩkire Tiriza ararwarire hanini ũguo arakuga. Manĩguo tũngĩahũrirwo kakara ũguo kĩhumo. Nake Ngai nũ? Na inyuĩ mũhothe mũtue mũndũ bilionea na mathiko nĩ mũrĩ ũhĩga ngware ici. Nĩ marĩ ũhĩga. Nake Tiriza ũgatwĩ wĩra. Tiriza ahiũkĩrwo nĩ amwaki aumaga wa mburu andũ marĩ wĩra Nĩ andũ arĩa magũtheka andũ comment section nyinyi. Tiriza ona ndarĩ auga ũguo rĩngĩ ũmũthĩ nĩguo auga. Ahiũkĩrwo nginya ariganĩrwo auga andũ marĩ wĩra gũtua andũ bilionea matwarithagie P8. Akwĩra thaa ici mũngĩrarĩmĩra gaburi gakwa ĩno mũngĩkarĩmĩire gũkarĩmĩra Ngai mwathani mũngiugaga ng'ania nĩ Ngai mwathani God forbid mwathani ndũkanetĩkĩre ndige twana twakwa mwathani na wage kwaga kũhe maũndũ maingĩ ũhe tu ũtige muoyo ndere ciana ciakwa twana tũu nĩ tũragũbatara. Ngai witũ aririkane twana tũu. Ngai ahe ũingĩ wa matukũ ndere ciana niĩ ona ndiĩriragĩria maũndũ maingĩ ndere ciana ici ciakwa tondũ njuga okorwo nĩ ndakuire ciana ici ciakwa no korwo cingĩcũganagĩrio ta mũbira Ngai kama Ngai tũtige kwaria ũguo tondũ akĩrĩ guoti ũrĩa kĩhumo nĩguo mangĩikanagĩrio gũikanĩrio. No menye rĩu tũtũ twake nĩ tũnini nĩ twakwĩrwo nyamaca. Nake Ngai witũ nĩ okire. Njeri waigua handũ ta gweta ti ciake ona inyuĩ mwĩ maũndũ maingĩ ma takataka. Nyandigithie mũhahĩ ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũrarehe mũhahĩ gũkũ kwaria wana rĩ mwena ũcio ũngĩ tondũ ndĩrarĩ kũu kũmũcũthĩrĩria na ndĩronaga mũkĩandĩka message kũu rĩ wandĩka njũru gũkaburokwo rĩ mũrarehe mũcene gũkũ gwĩka atĩa mũtikindĩrie na kũu kwanyu mũtigane na gũkũ gwitũ. Mathi na mbere na kwandĩka na ndiramagũtha ya mwaka ndiĩ mũgacũna aya nĩ arĩa moĩ kũrambaramba andũ endeni mũkawarambe na huko kurambaramba na wapewe kasi nĩ arĩa moĩ gũcũnacũna andũ na kũu atĩrĩ ndwĩre mũndũ ma agũtware kũrĩa gũgũtwara ũtindi ũkĩmũramba hau onokorwo nĩ cabaci araruga ndekũhe ũtindi ũkĩmũramba hau okorwo nĩ V8 aretwara ndegũkua nĩ yake. Twende nalo leo leo twende nalo no niĩ ndiũĩ gũbĩki atĩ nĩgetha ũnyende niĩ ũkũmena na gũtirĩ irio ũrahe. Yes. Ũtindi ũkĩrambaramba hau unamuramba na mũndũ ũcio ona ndũkamuona comment-inĩ yaku ũgĩgũkomentĩra. By the way, utawaikuona hapo. Tiriza ni blessing ni ukweli ni watu wawivu juu Tiriza aliomoka by the way aliomoka peke yake hajaomoka na mtu. Mathie makami. Nona rĩu nĩguo mathie agũthirĩkia rĩu niĩ na ciothe na nĩ njugaga ũmũthĩ niĩ Ngai nĩ anjĩkĩte wega kĩhumo nawe nĩ ũyũ guo. So niĩ thaa ici ũguo niĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩnyinainia nakĩo atĩ uge atĩ ngandũ kana ndurithie. What for? Tiriza ni fire ama sio fire? Ni fire. Ndio imoka marambe na kũu tunawajua vizuri sana. Ndemonaga kũu magĩkomenti ũrauga atĩrĩrĩ atĩ kĩhumo tutafutie Magishi. Atĩa? Unajua Magishi nani? Who be that? Kwanza hata sema. Ũrĩa mũini Magishi ũgithĩte ũrĩa mũini. Nĩguo ndĩrarigwo. Na gũkũ ndagĩũkaga ndiramenya maramwĩtia eke atĩa. Agĩũkaga haha. Kana Tiriza kũrĩ ũndũ kũrĩ. Unajua mimi sijui hata simjui ni. Ate Magishi. Magishi ni ũrĩa mũini. Kuna mdoga ate si ni mimi ama
Kwa mtu ameniambia Kihumo tutafutie Magishi. Mimi simjui hata sijui ni nani. Magisi Umtafutie afanye nini? Ndio nashanga. atakere wa gũkũ gwakwa itakĩmuona gwakwa aragethwo eke atĩa gũkũ. Kama mwenyewe host abujui, mimi simjui pia. Mimi nakuanga hapa. Musician simjui. Andũ marĩ wĩra. Tirisa thaa ici nĩ mahũa tũngĩraikĩria tĩri rita rĩa mbere. Kai. Tiga ikugo. Komithĩtie hau. Nĩ thaa ici ũngĩtica hau kwĩrwarithia ingĩkũgũtha rũhĩ ũkĩre wĩ thibitarĩ. Ũrarwara ũkĩrwario nĩkĩ na Ngai nĩokire. Ngai nĩokire na Ngai nĩoĩ rĩu thikũ ici niĩ Ngai nĩoĩ ndĩ thithino yakwa but yes no na reke mbeca cia haramu na ciana ciakwa ũguo nĩguo Ngai ndĩe mbeca atĩ ciumĩte cia haramu na ciana ciakwa kaba tũtũre tũrĩte managu ũguo nĩguo njĩraga Ngai ndĩhangie na moko makwa tũrĩe mbeca cia kĩrathimo. Exactly. Indo itakarehera ciana ciaku ng'ũki ciĩtagwo ing'ũki ya Andũ maroria atĩ Triza ũraruta rwĩmbo rĩ, these people are very waiting, meteire mũno rwĩmbo rũu rwaku. Nĩ rũraumire audio nĩ nyumu rĩu ndĩretha kũrĩa ngarutĩra mbica. Gĩetererei guys, atua kũu takamba gũkorwo haha amwĩre. Rĩu no nginya tũkorwo hau tũkĩhiũria thende na itenge Kĩhumo. Yeah, ladies, let's get our money. Damwĩra. Wona Tizo gwena ciake no igwaga araragie bara thaa 8 bara agĩtwarithia ngari ciake akĩinũka akĩarĩria kau kairĩtu getagwa Luciana. Augire ona ngĩgũthithia ngari nĩ yake na nĩũĩ nĩguo. Ona ngĩgũthithia ngari nĩ yake gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ kũmũria uma kwa gũthithia ngari ũgĩka atĩa. So tiganai na maica ma mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ make. Na reke ndĩmwĩre comment section inyuĩ mũthiaga gũkũ mũkario mũgoka gũkũ mũgacũgĩra ũũ reke ngwĩre reke ndũkanakirie ũguo nawe gwaku kũnyitĩke. It will be hard. Na arĩa warumire makorwo nĩo mangĩgũteithia. Ndũgakora atũmwo nĩ ũyũ agakwĩra thiĩ ũrumane gũkũ goka gũkũ kauma kũu gathiĩ ũkaruma. Guys, hala. Na by the way mũrorage mũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũndũ andũ mena thĩna. Ũguo nĩguo ngũmwĩra. Tondũ no mwĩtane nake oke hĩndĩ yanyu. Exactly. Mathiĩ makarambana na kũu. Nĩ arĩa marambanaga no mũndũ abatara ũteithio ya inbox ni ya Triza. Nataka hii no kũngĩrĩ egũthiĩte gũcibiana na kũu reke ngwĩre. Kuwa mtuli rũgama na msimamo waku ndũkũhũrwo nĩ mũndũ. Eno ni ngiuga nĩ no ngĩthĩnjĩra niĩ ingiuga nĩ no. Ngiuga nĩ si niĩ ndiĩ gũthĩnjĩra ngoma na ndiĩ kũhaka ngoma maguta niĩ. Auga. Na mũtũboro. Eke ngwĩra nona msimamo wa mũndũ blessing ũtũma Ngai amũtware kũ nona ũngĩa gũtaganyĩria arĩa merirwo atĩ ũrataganyĩria ta hiti ũrenda gũtuĩka wĩ mwega mbecaidie no niĩ kwa ngĩmenya ngweyo urenda gwĩtua wĩ nyakiega wathi mwena urenda gwĩtua wĩ nyakiega ũgakua ũgĩtaganageria ta waro hiti simama na msimamo kama Triza unachukia Triza haina period kama ni Triza unachukia tia gũtua gũka harĩ ni ũgatua atĩ wĩ mwena wakwa nyingĩ wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nyingĩ ũgatua akorwo nĩ ũmenete ikara liu niĩ nĩ menete Triza period. Nithĩ ũtinda ũgĩtaganyĩria niĩ ndikenagio nĩ kĩro ta nyoni niĩ ndũgamaga ndĩika. Tũthiana iria cia rũrũ. Niĩ nĩ njũĩ niĩ ndĩũ. Ati Triza unakumbuka ukiambia ujiko taisu ungesemania na Triza umetugari ũguo wĩigue spray mwĩrĩ. Tiga rĩu hau mwaragia. Tiga hau maragia ũhoro wa thuru arĩ na kĩnyatha. Ta mere thaa ici mangĩmuona. Nginya hipi cinogĩire na thende na nene kũ nginya gũkĩra mĩena ĩyo ĩngĩ na mwena ũcio ũngĩ no kũma tũroma. Ziko. Wenye unauliza panti na ni ukichukua tu hii namba lakini nitaitoa tukiendelea tu nitaenda nitaitoa. Kuna namba nataka kuweka hapa.
ino nĩ ngũmĩruta no ino ĩ haha we angĩkorwo nĩ ũrenda panty nĩ ũrenda bra onakorwo nĩ tũhingĩte for now mimi naweza enda nikutole ama uniambie ile siku nakuja kwa duka niende nikufungulie uchague kama ni Januari tutakuwa tumeru so ino namba mioe andũ nĩ moe namba ĩyo angĩkorwo nĩ ũrenda wandĩkĩre haha angĩkorwo nĩ ũrenda bra angĩkorwo nĩ ũrenda ndawĩa kule ithuĩ kwa Mũrang'a bra ni kwanyu nĩkũ ithuĩ niona niĩ thakame yakwa nĩ ya Mũrang'a tondũ mami witũ akiumĩte Mũrang'a haha kandu hetagwo Kĩũnyũ. Ona atumia Mũrang'a nĩ moĩ gũkirĩrĩria mũno ona mũtumia Mũrang'a ekweherera ona ũngĩtinda ũkĩkũga na hau ũguo mũtumia Mũrang'a ekweherera eheragĩrĩra rĩmwe rĩega na ũhoro ũcio ũgathira na gethamba moko ona andũ magĩkũga gũkũ mũgĩtũringithania tũkarigwo ũratũringithania na Misiri nĩ twaumire ũratũringithania kĩ ndakwĩra Turoraga na gũkũ mbere nĩ tũĩ nĩkũ kaima nginya titirize na miaka 35 ucoke mũndũ ati arenda kũndua ati rĩu niĩ ngĩ stress na miaka 35 akorwo Ngai igĩte ngaikara miaka 100 rĩ ĩno ĩngĩ 70 njikare ruo-inĩ niĩ oho maitũ wa mbũi he mũndũ ũranjũria Kĩũnyũ wapi Kĩũnyũ angĩkorwo nĩ ũĩ ha mũnene wa Kahoya wakinya Kĩũnyũ wambate ta ũrathiĩ Gĩtuamba mami witũ aimĩte hau na ndathomeire Gĩtuamba Yaringithagia ngari na ndamake. Angĩkorwo wĩ wa mwena ũcio inbox me tujuane. Thomeire hau Gĩtuamba primary. Ati ithuĩ Nyeri tũtiũĩ kũmĩrĩria. Ona atumia Nyeri matiũĩ kũhaka. Kwani ta Nyeri nĩ oru matihakagwo macũrũ. Asi ati si wazuri. Kuna mtu amesema I thought Murang'a women are the quite nice ones. Ni wazuri but sasa hutawaeka venye unataka we, hutawatesa, in short hutawatesa. Ni wazuri sana. Ndoigua ndaiga atumia Murang'a ni moĩ kũmĩrĩria mũno. Atumia Murang'a ni moĩ kũmĩrĩria mũno. Mutumia mũno mĩrĩrio no hĩndĩ ĩrĩa agakinya mũico ndarĩ wa reverse. Exactly. Aigaga enough. Seigana ni seigana hata ikipakwa rangi ni mbaya. Ũreroria kana wĩna he mũndũ ũroria kana wĩna mũndũ okorwo wĩna mbia no ũke haha uge okorwo wĩna mbia no ũmũhikie no tũkũne. Sisa uko na mtu aroria kana ndena mũndũ